housing at the county level. Kwa ihinda thigithigi cikonainie na gucirithirio gwa kigina kuri thirikari cia kaunti ni mamwe ma maria makoretwo makihotomia motungata thirikari-ini ici mendekithia ma kanjũ ya magavana maguthukirwo ciringi birioni 428 makionekana ta mategukinyanira thutha wa President William Ruto ica-inĩ ikuhi gwikira kirore watho wa ugai wa kigina wa mwaka wa 2025 thirikari cia matura igithukirwo ciringi birioni 405 no kirekereria ndumiriri yake igie kigomano kia utamburukia wa mahinya mweri-ini ukite kaunti-ini ya Homa Bay MWERIINI giti wa kanjũ ya magavana AHMED ABDULLAHI ndanonekana gubacirira ndeto ĩno thengia wa gũkũrana moritũ maria marahotomia gutherema kwa utamburukia wa mahinya. All work for the people of Kenya and devolution must work. This year it comes at a time when our country is in a deep reflective mood, when we are called to remind ourselves about the democratic tenets that form the foundation of our constitution. As I make this address, I confirm that the county governments have received the full equitable share totaling 400.26 billion and 16.27 billion for additional allocations from development partners. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwikinyĩtio nĩ magavana hamwe na atongoria angĩ arĩ nĩ hamwe na minister wa ũgima wa mwĩrĩ ABDULLAHI AHMED augite ciringi birioni 401 nicio kaunti ciamũkĩrĩte arĩ nĩ hamwe na ingĩ ciringi birioni 16.27 kuma kũrĩ honge ingĩ cia ũkũria ciringi birioni 45.91 arĩ cio thirikari cia kaunti ciũnganirie mĩeri-inĩ 9 ya mbere ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025. In the first 9 months of the fiscal year under review, counties raised 45.91 billion in on-source revenue, achieving 53% of the annual target and improving by 11% from the previous year. Gugikinya mweri-inĩ wa gatatu mwaka ũyũ mathirĩ ma kaunti marugamĩrĩire ciringi birioni 172.51 Nairobi igĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 70 na thirĩ wa ciringi birioni 115.69. The persistence of pending bills was mainly attributed to delays in the disbursement of funds by the National Treasury. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ ABDULLAHI ni akinyĩrĩirie motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ mararuta wĩra matũra-inĩ arigitania matũra 107 831 arĩa mandĩkĩtwo kanjũ ya magavana GUKIRI UGUO ĩkĩendekithia kuongererwo ciringi birioni 7.8 mũbango-inĩ ũyũ o mwaka. With health, it's working. This morning we had a very good meeting, and I want to ask all other colleagues of mine who have functions that relates them with the counties. You have no choice. There are no silos. You need to come to Delta House, sit with the leadership, sit with the secretariat, for us, all of us, to deliver to the people of Kenya. Imwe cia honge ingĩ iria cigwetirwo nĩ rũhonge rwa ũrĩmi. Rũhonge rũrũ rũkĩonekana gũkorwo na umithio wa ciringi tririoni 1.71 na mawĩra 308 makĩonekana kũhĩtũkĩra sekta-inĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.